Rĩu ngwendaga tũranie ũkĩũria very simple. Ĩtiguo? Ũyũ nĩ mũtumia. Mũikaraga nake na ndũĩ. Nyũmba nĩ yake. Ũtũraga ũrĩhaga. Yes. Ũyũ nĩ ũngĩ watunywo 8,000. Wanyita? Na we ukwenda go ciringi 200 tu. No yetha mume hatikaini ĩrĩa mwĩ nayo. Auga ndarĩ. Ũyũ nĩ ũngĩ megũcenenekaga. Na mũrũ wa nyina. Oro wa mutumia mũkamũrũ wa nyina. Ngai arora rĩ igũrũ. Ona mũndũ ũrĩa ametĩte marĩ atatũ. Tucemanagia hama o harĩa tucemanagia. Harĩa tucemanagia. Wanyita? Aria aroreka mathabu ona ici ndeto itiumire na Harũni. Because women talk. Akathiĩ atigĩra mũtumia mũrimũ mangu. Nĩ mũthoni gũthomagĩra maandĩko macio. Amenya Ngai iria athikagĩrĩria ground. Ndũrĩ kũraihu na gwĩtwo hema-inĩ ya gĩtũngano. Ngai eyonania alaitu. Au mũrango. You are the only woman. Nĩ wa tabarĩra ĩno ya hũmũka. Ani no kore ni Harũni. Tũngĩtwo tũrĩ atatũ we nĩ ũraima namo. Aya. Ĩtondũ wa rĩrĩ, you know, nao Miriam na Harũni magĩtetera Musa. Nwanyita? Miriam nao na Harũni. Ĩgwakinya nĩ punishment. Nĩ Miriam. Kasongo. Waya kupiga kelele sana. Wakinya nĩ Mangũ. Miriam. Okũrĩa thĩna ũcio. Arĩa thĩna ũrĩkũ? Ũcio. Arĩa thĩna ũcio. Rĩu ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩaga wĩra wa kũruta rĩ, ĩgeraga Bibilia-inĩ ũkenogora na ng'ano ikoragwo kũu. Kora ng'ano. Andũ otinde ũgĩthũkia hakiri na ciaca rĩ. Just go there. Rĩu ndirĩ ndarũigua. Ndarũigua rĩu. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Niĩ na nĩngetwo Katatũ Kĩhomoka. Varsity. Yes. Akira kaiga ũthamaki-inĩ ũrĩa wa kũrĩa heaven. Yes. Ũreta andũ othe. Athĩni na kĩ? Na itonga. Donga. Othe gũtirĩ kĩ? Ũratigwo. Gũtirĩ ũtarĩ mwĩte. Ũtarĩ mwĩte koguo wĩkiraga atĩ wakĩonaga andũ ta matagazie kuo. Ũthamaki-inĩ ũcio rĩ. Yes. Wĩtĩte andũ othe. Indo ciaku kana ũkĩaru waku ndũkarorwo. Na wĩ maũndũ maingĩ. Ũthamaki ũcio nĩ tirike guo. Ũkorwo wĩ tirike ndũkone tarĩ itherũ. Na ũmenya nĩgetha ũkoragwo wĩ tirike rĩ, ngwĩraga atĩrĩ na ngatinda ngĩgũcokerera na wĩrutage na kaũndũ kau piũ. Jesu akĩambwo arĩ na ici erĩ. Ũmwe arĩ mwena ũyũ na ũngĩ arĩ mwena ũyũ. Yes. Ũmwe akĩmũnyenya, ũcio ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ niĩ nĩ njũĩ we ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũndirikane. Jesu amũcokeirie akĩmwĩra atĩa? Amwĩrire ũmũthĩ ũyũ tũgũkorwo nawe paradise. Yes. Wanyita? Ndamwĩrire akabatithio. Aca. Ndamwĩrire akarute maruta. Ndamwĩrire agataithi. Tondũ ũhonokio nĩ wamũkinyĩire hĩndĩ ĩyo. No ũhonokio ndũngĩgũrwo na mawĩra ma moko maitũ. Aca. Wanyita? Rĩu nĩkĩo igwe ndakwĩra nĩ tirike sana. Sio mũceco. Yes. No ũkũre atĩ we wĩtungumanagia. No keheana kũrĩa gwĩtagwo kwĩheana. No agĩkorwo ndũrĩ na ũmenyo mũkinyanĩru na ũgĩ wa roho wa Ngai guo mwene. No ũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa tu kũrĩũragia atĩ eka atĩ ũmũthĩ yatinda ona mwĩkĩre nĩ agwa. Gũtirĩ handũ araiyũrio kũrĩa. Mwĩkĩre ona kau nĩ agwa. Ngoro yake, tarora ngoro yake. Nĩ agwa.
Alikuwa ndio tukataini. No, doi. The most unfortunate thing. No imwe tu. Ado nä kå rigwo marigagwo nä kä rä a Ngai endaga o kä u tu no kä kä u gä koragwo tu nä kä marigaga na nä kä å raigua atä å thamaki-inä wa igå rå å retwo andå othe anene nginya nini itonga na thä ni othe nä metä na ithuothe nä twetereirwo no rä u rä ona twä tä two tondå Ngai atwä tä te ithuothe ti ithuothe tå geka atä a tå gatonya ona twetwo ithuothe rä kå retwo anene kå getwo anini aitonga na thä ni no ti ithuothe tå geka atä a tå gatonya gå gatonya arä a me ibuku-inä rä akä ya muoyo mandä kä two å gä thiä thä inä wa the book of Revelation wako noted pale wako pale wale wako pale sasa ndio ambao wataingia wakiona rä u ta kä imagine atä rä rä we wä tindä kä te na maå ndå ma gå kå thä å geciragia maå ndå macio nä morekä ra Ngai kä ma Ngai kerutanä ria kaheana indo ciaku nä wendetie må gå nda agatwara indo icio kå rä a ndå areciria kanitha må gå nda waku nä getha make kanitha må ici å cio ndarä kä ndå aheanä te ti handå akwandä kä two te kä ndå aheanire å cio må ici ona ndataithire ona tå tuä kana arä må batithie aca there is a lot na må regwo kå rutaga na må ici å cio å karuta na må icio nä getha å kamenya kå rä a wä rute å menye what is really needed there ndå gatuä ke atä gå kå wä tungamanagia na kä ndå gä tagwo morning glory na nyamå ä rä ä tagwo lunch hour anga prayer na hwainä anga nä å koragwo anga nakä ona Ngai arakå ra thiä å rute wä ra aceraga na Adamu atirä andå andä kä two atä agä kora Adamu akä hoya ndä kä ra rå cinä kä ndå kä a mbere kä rä a magå kä ra å kå rega kå ruta wä ra å coke wambie kå ina ta må ini å cio waina araina akaiga atä rä karä kä Ngai twagwä kire å kä hå gå ra na kå ngä nä twagwä kire å gä kira ki wenda gå cokeria kwä rä atä a tereke Ngai twagwä kire å kä hå gå ra na kå ngä nä kä twagwä kire å kä hitha å thiå waku na waturendera arä angä ithuä witå ndehå gå rä te na kå ngä ona ndakirä te nä waya å cio nä we wä hithä te ona hena må ini å ngä wetagwo å rä a waigä te Ngai nä ehithä te etagwo ndiå kana nä o Bedi mainaga iå ndå ndimenyaga iå ndå ici marutaga nakå aigä te atä Ngai nä ehithä te na tå rä etha rwä mbo rå aigä te Ngai nä ehithä te akehitha thutha wa ndiro kana ngä hitha rungu rwa rä rä å tirä å ndå to kuga no å thamaki-inä wa Ngai twä two ithuothe må ndå no å recagå rä a kana akä ndå gatonya kana gatonya tondå many are called but few are chosen many are called but few are chosen rä u å guo no gå ingä ra gå kwä ra nä atä okä menyaga nä time ndå å tirä handå må koragwo atä na mandä ko mwandä kanä ire na igå rå haha atä nä ho atä å ngä thiä ra å ndå å cio nä gå ngenagia må tå rä-inä tondå no korwo må ndå nä akoragwo atä å gathiä rä na å gathiä na njä ra na ona gwä kå ta rä u ona tiga å guo no menya ona rä u å toä nä guo aguo kwä hå gaga må no na gå kä rä kå ndå å ngä tuä nä gå thiä å rathiä å gacoka tondå gakira å keå ria atä rä rä ä kä å ndå kä ngä hanpenä ra kå u ndathiä rä u thä na nä atä harä å rä å reka ti atä wä rä two nä må rimå nä må tino no gå ikara thä oro å guo atä rä u ndakå ria atä rä rä ndwä he maå ndå wagiguo å gakira å guo kona reke njoke waririkana atä må tirä kä rä ko ndwä no å thiä kå u å thiä te å thiä biå å rege gå coka ndwä no aguo gå coka no rä u thä na nä atä rä rä å kiraga å kona nä guoya ndä naguo
ugacoka riu wakinya guoya ucio hagakinya handu guoya ucio ukahurwo ni wega uria urathie kugira kuria guoya ukamumuthwo ugathira tondu ni ratirire wega na guoya thiguo katiguo wakira ukeka atia ugethira wathie kuo ona tariu nona andu aria wonaga uiguaga atia muthuri ati aranyuite anga pitu ageta wata kanyamu kau manyua gatege ona gatege kau manyuaga etagwo blue pill ona blue pill kau manyuaga akiri wega ukoragwo mumutha gitakiria guoya tondu gutiri utari waigua ni koraga mundu nginya kimeria ni ukoragwo uwi kanyamu kau no geke atia no gakurage no gacoka wathi maikeno iria kari coka ugituika ndona kuo ri ikeno irio kuona ri kahumbira guoya ikahumbira guoya riu gacoka riu kanyitithia muiritu wene turandika statement acoka igua ni ararekirie tondu kuragire kindu kiria ngithitagira guoya ukoragwo mumuthitwo ukamumuthwo ugeka atia ugathira tondu ungikorwo wina guoya ni ukuririkana uigua ati na kanyamu gaka uigana uria njiguaga ri koragaga nikambatagia andu na nwi mahitia mako njiguaga aria mendanagiria ono makwandikagira itagwo ki prescription tondu riu ati gatiendagio over the counter no nginya ni ikoragwo iri cartel niwe irakwenderia irakurora uguo igacoka ikarora mwina ngaiga wenyua twiri wanajuana we meria twiri ritho tu kana gakorora uguo kaigua kanuthu enyura eto iroke Kameme. Asante sana. Another strong man falling in love and becoming a slave. Atagwa Jackson Kivande. Orauga Anisa Negwendete. Na kwa nyu by the way akauga na gukoragwo nginya kwina kibao ni kwandikitwo Ubwakari swesi ingia hifi the man mundu mekoragwo hana mundu makigina kaingia koragwo hana kihuruta kibagithiruka geikia ndwe gitire kiamenya no kihie kihuruta githiaga hau ati gikahie acha no kana enjoy utheri kito bagithie tawa-ini Eguo ndia hurite nginya reke na akamenya kwa muiritu ukwina ki Mbwakari kwina Umbwakari na riu agacoka akaingira nginya kuria mitandao-ini arabrowse nginya internet ni undu uria arakigwa malavi ambayo imemkanyanga kule ndani ya moyo wake no akarigwa hana kihuruta gucoka gathuka by the way irakuria witigire aikia muru agweterera nginya toke ni yarira thitima toke ni agarira ndakwirire fear this gender na ngikwira na no gugucokererwo haha ringi there was this lady who got married to a certain gentleman and the gentleman was a good man athuri aria merutagira kana anake aria merutanagiria gukenia mutumia mutumia ucio agicoka akimwira nyumba io maikaraga ri ti kwega mathame na akimwira nionete handu hena standalone ici muthoni endaga handu ha guikaraga muri aingi broti muthie mume broti muthie standalone na wagithie magithama na renti na akinengerwo nginya namba yake ati itagwo atia uyu kiria woyaga mbeca agent nginya namba ya agent ikagie ki bia kagie mbeca
maikarite arihite nyumba ota kindu ta miaka 7 agiciria wega ni mambiririe gwaka magiake nigetha makiume haria makiume nyumba iyo nigetha magiake. And it happened that that house belonged to that woman. Yes. It happened. That house. Niwe wagurite na gaka. Yari inheritance. Oh, ya kuma kwe family yao. Kuma kwe family. Mwena wa family. Mwena wa family. Uria gwituika muiritu ng'ania we ni yake agutigirwo kina. Tigirwo yo. Agakimenya. No koe muthuri wakwa ithe ndurari guku na ikigutia mbeca ndungindengera. Ulicikagia ndiri mara yana ciothe ndamwirite ino agokira mundu ngimwira riu ni turagithie na tuguthie gwakwa na ni gwakwa no renti ni ndirikaga atia ni ndirioyaga o renti oro yo ri we unengera onawe muthuri no witikire you can be thrown out. Yes. Yes. Na Randy Road ni mutumia kwa she can throw you out. Yes. She can throw you out. Au kwera tugicoka kwa turaikara turari haga ikondo mbeca ni ciraga ri kura ni ciraga kuria ni kuhingirwo mundu ahingagirwo nyumba koguo guku to ndiota kuhingira ri kuhingira nja wa gate ni Randy Road your wife mbeca mwikia marithano mbeca igakoragwo akaunti-ini ayo ndungiduka ona ukirwo ni mami no ati hau hena kati ya mami anga nau oi rego ore araina aramwira Anisa ndĩkwendete ndĩkwendete I love you Anisa akarono ndinange kwera no gugucokerera ringi tondu gucokera mbugu ti gukega na muthuri ucio Kanyeki ni amui mundu ni amui na hindi mwe maumite na guku uguo barabara rucini tene muno magithie wira ri mokaga na mutumia wake ni hindi ria barabara itakitwo riu ihana na ni kurai koraga ati tariu ko ni ta barabara iria cia kuria kiro akora ni barabara iria ngari hitukanaga waciona na ni gwakoragwo na jamu muno muthuri ucio aharite no aharite weekend riu kwari muthenya waro wa mandi akiuma nyumba ngari yakitie tawa akira mutumia kafeturiri kau kena hau bereri amunengere okorwo na kanyamo mekire maguta matiari goro ciringi 200 no ariga nicio tuorura nacio 200 shillings wikite ngari ngiri ciringi 200 guti kundu utaguthie utakiri kundu utathiaga aiko taka kari ga captain twagekiraga 800 tugathie Nyeri na tukawa hundukari ndiro kuririkana 200 ciari mbeca nyingi muno cia gwikira nginya na maguta aikimoya mbeca icio mutumia akimwira we ndari ona ki ona ndari ona gatu makinya na hau mbere ri ngari igithira maguta na ni hindi no ya majamu ma rucini no amenya riu makiambiria gukiriti jam na nuona ni citagwa tereni cia kuhitukana ici cia kuhitukana nuona riu mahinga reni ya mwena omwe na githe ndukekwekira andu makiumiraga magiuke nigetha makimenya niki andu magiuka maikuga ihi ngari no ni yathuka ndu ndungimera ni maguta yathira ni yathuka ni yahora rekei tumitinde tumeige kando aria mokire ri kumutindikithia ri umwe ri akiona bagi no ina mutumia uyu agikira agiciria ona tugitindikaga ri kare no huria gatigia kanyindo akihuria bagi akiura nayo mutumia ucio ageria kumutengeria akiuga gambu agicoka he muthuri wake akiuga gambu akiriraga akimwira bagi yuma na 8,000 angari ma yahora pio yari na 8,000 yahora la para no kumuraga tu onoko ni magana macio meri tu mwambe mwikire mwihorie tawa mukinye town reke guthomera handu guthomera handu eni tuthomera handu ko kiga tumanyone muoyo hatinge tumawone muoyo no nikwenda gukuonia ya ko ni mandiko ni maibuku itheru ibuku itheru akao ni ibuku itheru no wone reke guthomera handu
ibuku ritagwo riri ona ndio kana nuru wari igua ritagwo Numbers ibuku ritagwo Numbers ndio ritagwo Ndari that book rikoragwo Muthoni ndariona ke guthomera handu nigetha utigwo na ukiuria ciuria mahamwira Muthoni Ndari toigana Ndari 12 turari uhoro wa uguo uria wonaga andu ke tuthome twerofu hau kwambiririe mwe haya thikiriria ni rugano rwa ciana cia Israeli na hari twina Musa twina mundu ugwitwo Haruni na twina mundu ugwitwo sister ya Musa wetagwo Mariamu ritathikiriria Biblia rauga atiriri nao Miriamu na Haruni magigitetera Musa ni undu wa muka uria ahikitie Mukushi na Ethiopia Kushi it was from Ethiopia mutumia wa Musa makimutetera yani makinegena makimucuka wanyita yes ni gukorwo muka ucio ahikitie ari Mukushi magikiuga atiri agati itheru Jehova akiaragia ona Musa wiki no ne amararia riu ni Haruni na mwari wa nyina na Musa na Mariamu na Miriamu no mararia thikiriria githe ona ithwe ndatwareirie nake Jehova akigwa ndeto icio no igua no mekwaragia no Jehova ne igua ndeto icio no kwaragia ni Haruni na Miriamu nio mekwaragia na ni guteta megutetaga tondu Musa ne hikitie Mukushi kana Ethiopia ni we nake na mbere mambie kuria tiriri how comes ati Ngai arageria o Musa githona ithuĩ ndatwareirie nake Jehova ndwena thikagiriria ground agithikiriria ground akigwa ndeto eriku ndeto icio riu thikiriria haha nigetha tondu ndenda Muthoni ahanyite nigetha emenyerere na riri mundu ucio ti Musa ari muhoreri muno gukira andu othe aria mari guku thi guothe Jehova agikiariria Musa na ihenya mena Haruni ona Miriamu materigireire akimera atiri inyu atatu umai muke haha hema-ini ya gutunganwo riu ameta 3 of them yes neiguire no ne ameta now the 3 of them atatu you come yes 3 of you come magigithie ho ni hindi ria Ngai acerangaga guku aragia na andu one on one andu matarambia kumuria matharau wanyita ne ameta ukaigua muri atatu toria mweta hema-ini muka hema-ini aria tutunganaga magigithie ho nake Jehova agiikuruka ari gitugi-ini gia itu akirugama muromo-ini wa hema iyo agita Haruni na Miriamu nao eri magigithia hariwe akimera atiri riu taiguai uhoro wakwa uria ngumwira angikorwo ni hari munabii thiini wanyu ri nie Jehova nie mwene ne nie ngamenyithagia hariwe na undu wa kumuonia maundu ari toro ona ndimwaririe na kiroto no riri uhoro wa Musa ndungata yakwa ndutarie uguo ucio ni mwihokeku muno no igwa mambia kuhe uhoro wa Musa riu Ngai araruta wira wa Musa na ararutira aria riu ndenda nguonie riu getha umenye Mungu sio mchezo na Mungu si athumani anyita niambia kuruta wira wake wa Musa tondu ni mambirie kwaria na mateta na maigati ona Ngai no amaririe Ngai niambirie kumera atiriri riu ona tigayu uyu ni mundu mwihokeku na ni muhoreri waje kwajuka ni muhoreri gukira andu othe thiini wa thi and on top of that nie ni ndimwiyonanitie na koguo ri ngeriria anabii ndimaragiria na iroto wanyita no riu ndatari uguo to ni mwihokeku no riri uhoro wa Musa ndungata yakwa ndutari uguo ucio ni mwihokeku muno thiini wa nyumba ya andu akwa othe ucio ri njaragia nake tugicokanagiria na tunua mohoro matauku na ndimwaragiria na thimo koguo Ngai ndari hindi erire Musa Ngai wacanga tiga kwa gugithinjo
naya amera agiko hari mwe muna thĩinĩ wanyu rĩ no ndĩmwarĩirie thĩinĩ wa iroto na visions yes and all that no Musa twaragia nake one on one na ndĩmwaragĩria na thimũ ũcio macukaga no anyita ũcio macukaga twaragia nake one on one reke ũramũrutĩra ũira na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ kuona nĩ ũguo rĩ nĩkĩ gĩakĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa no anyita Jehova agĩgĩakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wao nake agĩgĩthiĩra amatigire hau nĩ amatiga ona matinauraganĩra kwa hĩri nĩ athiĩ ũthikĩrĩria narĩo itu rĩkĩyoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo na atĩrĩrĩ Miriamu agĩkĩona aumĩrĩirwo nĩ mangũ akerũha o ta ira nake Harũni agĩkĩrora Miriamu akĩona atĩ nĩ agwatĩtwo nĩ mangũ rĩu ndĩrenda ũnyitĩrĩre kuma hau Jehova nĩ athiĩ nĩ akũra no wamba kuona Miriamu ũrĩa ahana nĩwe weyona nĩ Harũni narĩo itu rĩgĩkĩoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo na atĩrĩrĩ Miriamu agĩkĩonwo oimĩrĩirwo nĩ mangũ akerũha o ta ira nake Harũni agĩkĩrora Miriamu akĩona atĩ nĩ agwatĩtwo nĩ mangũ ũguo nĩwe wamuonire Harũni agwatĩtwo nĩ mangũ Harũni agĩkĩra Musa atĩrĩ mwathi wakwa ndagũthaitha ndũgatũme tũgwatwo nĩ wĩhia ũcio nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu ona tondũ wa ũguo twĩhĩtie ndagũthaitha ndũkareke atuĩke ta kĩimba kana ta mũndũ kĩũgũ woimire nda ya nyina kĩũgũ nake Musa agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ Ngai ndagũthaitha ũmũhonie nũ ũrahonio nĩ Miriamu arahonio nĩkĩ nĩ tondũ ena mangũ agĩire mangũ nĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaria ndeto cia mũka maragia naũ na Harũni agĩire kũnyitwo nĩ mangũ nĩkĩ Because women talk. They are hideous. Koko ndeto ici nĩ Miriamu ũgwĩte nacio Miriamu oimĩte na mũcenete koyo mũkamũrũ wa nyina Harũni gũthikĩrĩria thikagĩrĩria acambagia mũkamũrũ wa nyina acambagia mũkamũrũ wa nyina ucoke ũmũinĩre ũmwĩre atĩ Anisa nĩkwendete I miss you I love you ũcio yes ũraigua haha nũ ũraigua nũ ũraigua wĩ macakani nĩ Miriamu aya thikĩrĩria Noigua nake Musa nĩ akaĩra Jehova auga ahonio tondũ nĩ mona nĩ gũkua na nĩkĩo raiga ndagũthaitha ndũkareke atuĩke ta kĩimba akue nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ korwo ithe nĩ amũtuĩrĩire mata ũthiũ arakarĩte rĩ githĩ ndangĩaikarire o mũconoku matukũ mũgwanja because it was the tradition ũngĩarakaririe thoguo agũtuĩre mata for 7 days reke ahingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro matukũ mũgwanja na thutha wa ũguo agacoka ainũkio Miriamu agĩkĩhingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro mĩthenya mũgwanja nao andũ acio angĩ matigana kũgwata rũgendo o nginya rĩrĩa Miriamu ainũkirio thutha wa ũguo andũ makĩgwata rũgendo rwao moimĩte Hazerothu magĩgĩthiĩ makĩamba hema ciao o werũ-inĩ wa Parani rĩu ngwendaga tũranie ũkĩũria very simple ĩtiguo ũyũ nĩ mũtumia mũikaraga nake na ndũĩ nyũmba nĩ yake ũtũraga ũrĩhaga ũyũ nĩ ũngĩ watunywo 8,000 wanyita na we ukwenda ciringi 200 tu nĩgetha mume hatĩka-inĩ ĩrĩa mwĩnayo auga ndarĩ ũyũ nĩ ũngĩ megũcenenekaga na mũrũ wa nyina ũhoro wa mũtumia mũkamũrũ wa nyina Ngai arora arĩ igũrũ ona mũndũ ũrore ametĩte marĩ atatũ
tucemanie hama o hana tucemanagia aria tucemanagia wajita ari aroreka mathabu ona ici ndeto itiumire na Haruni because women talk akathie atigira mutumia mũrimũ mangu nĩ mũthoni gũthomagĩra maandĩko macio amenya Ngai iria athikagĩrĩria ground ndũrĩ kũraihu na gwĩtwo hema-inĩ ya gĩtũngano Ngai eyonania na itu au mũrango you are the only woman thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya hũmũka ani no korwo nĩ Haruni tũngĩtwo tũrĩ atatũ we nĩwe ũrauma namo aya ĩtondũ wa rĩrĩ you know nao Miriam na Haruni magĩtetera Musa no anyita Miriam na Haruni ĩgwakinya nĩ punishment nĩ Miriam kasongo waya kupiga kelele sana wakinya nĩ mangu Miriam okũrĩa thĩna ũcio arehe thĩna ũrĩkũ ũcio arehe thĩna ũcio ĩu yakũria atĩrĩrĩ ũngĩaga wĩra wa kũruta rĩ igeraga Bibilia-inĩ ũkenogora na ng'ano ikoragwo kũu wona ng'ano andũ otinde ũgĩthũkia hakiri na ciaca rĩ rĩu ndirĩ ndarũigua rĩu waigua maima erĩ no mũndũ ũrĩa wambĩtie ndeto icio nĩ Miriam akwarĩrĩra mũka wa mũrũ wa nyina wĩra wa Haruni warĩ atĩrĩrĩ nĩ mũkuci na kũu kwao rĩ bũrũri ũcio wao rĩ ti andũ ega andũ acio na rĩu nĩwona mũrũ wa maitũ haha akoragwo akirĩte ũguo na twaria ndeto cia mũhiki ũcio wake ona tarĩ kũmũmena tarĩ kũmũthũra tũmũthũire nĩ ũgũgĩkĩra ũcio mangũ Rakwarwa gwĩtĩkia nake ũrĩ bagaka nginya Ngai arĩ igũrũ rĩ akiuga reke njikũrũke nyambe njigue kĩacio maranegena agĩcoka ũkai inyuothe tũcemania hana tũcemanagia ũrĩa mwetagwo nĩ mwarimũ kĩrĩa staff room ũkai kujeni nyinyi watatu kujeni kwa staff room kujeni no nĩ mambĩte igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nĩ mambĩte kũhana ta mangĩnyarara Musa na kũria atĩrĩrĩ karĩ owe ũngĩarĩrio na nĩkĩo Ngai aroka kũmũtetera karĩ owe ũngĩarĩrio na in fact we no wone ũhoro ũcio mũnene kana mangũ macio ta mokire nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria mũtumia ũcio no iherithia rĩu inene rĩokire nĩ ũndũ wa kũdespise Musa na kĩũria kĩu karĩ owe tu ũngĩarĩrio ona ithuĩ twarĩrio tondũ ona Ngai oka ambire kũmera amerie ithuĩ twaragia na tũtiaragia na thimo twaragia one on one na nĩ ajokagĩria na nĩ mũndũ mũhoreri na warĩ mũhoreri mũno thĩinĩ wa kĩ wa thĩ yothe thĩinĩ wa thĩ yothe ũngĩthoma na hau ririkana nĩ ibuku rĩa Exodus ũngĩthoma ibuku rĩa Exodus rĩ ndũkũigua kũndũ ona Ngai nake endaga kũmũraga ndakũraga Musa ĩni amumĩrĩirie ũtukũ endaga kũmũraga mutumia ake akĩmenya kĩrĩa kĩratũma Ngai ende kũmũraga kĩruithia kĩhĩ gĩake na ihiga Ngai akĩhũndũka Ngai akĩhũndũka Musa nake ũrũraga na ihĩ Ngai akĩona hana ũcio ndekũruta okaga kũmũraga mũtumia wake Musa arĩ toro mũtumia wake akĩigua Ngai akĩmenya ũrĩa Ngai arenda kĩnyita kĩhĩ gĩake tondũ nĩ kĩhĩ gĩake kĩruithia Ngai akĩwahũndũka akĩmenya wĩ sawa rĩu kumekuwa sawa ndũ ũcio nĩ maikara ũrĩa nyendaga
Asante sana, nä mä tambo-inä ya Kameme Kayo Ka